Mwathani agocwo gĩtũrũgame na igũrũ twambĩrĩrie gĩthomo gitũ gĩa gĩkũyũ tũkĩina rwĩmbo mũhonokia arogocwo. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩtũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi, hinya wothe wa Shaitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ narĩa endete. Nino ũtũteithie tũkĩhokage we iki, nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ, nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ
Mokori witũ. Mwathani agocwo nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ ya ngwatanĩro theru na tũigue twĩ harĩa Mwathani atwĩtĩte nĩgetha tũkorwo ho tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa service ĩno. Rekeni tũhoe. Mwathani nĩ twakũhoya atĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twamanengerana kũrĩ we na nĩgetha Mwathani ũtũtoranĩrie thĩinĩ wamo. Twagwĩta ũtũigue nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, niĩ nĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akahũta. Tondũ ũcio rĩ, nĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate, ĩyo ningĩ ya ũũru na ya waganu. No nĩ tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie. Ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩinĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, gocai Mwathani. Tũgũikara thĩ kana tũturie maru na nĩgetha tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩrĩ hau, item number 3, ihoya rĩa gwĩtheria. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe ngũre nĩ kũrĩ we, mũmeririe maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre, o ta ũrĩa Mwathani witũ. Amen. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ kana ũrĩa tũkũprojectĩrwo tuone Mwathani na njĩra nguhĩ. Item number 6. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Israeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ rĩrĩ. Rekeni tũrũgame nĩgetha tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ no ũmwe. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo na kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Kũgocwo ũrogocwo thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru no ũmwe. Hallelujah. Amen. Tũkũnyitanĩra thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya tondũ rĩrĩ karatathi-inĩ karĩa rĩgwĩkĩrwo harĩa thĩinĩ wa runinga. Ihoya rĩa mũthenya. Ithuothe Ngai mwene hinya wothe, Mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo nĩonanirie hinya na njĩra ĩtamenyekete mbere ĩyo, ningĩ agĩtũruta kwendaga thũ citũ, tũhe hinya na ũmĩrĩru wa gwĩkaga o ta ũguo, na ũhoti na ũũgĩ wa gũkanagia arĩa othe mekagĩrĩra maũndũ marĩa mareganĩte na kwenda gwaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa wetĩkĩire gũkua nĩguo atũkũũre na atũiguithanie na Ngai. Amen. Tũgũikara thĩ na nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩa mbere na injiri cirũmanĩrĩire. Ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ibuku rĩa Maraki 3, twambĩrĩirie mũhari ũcio wa 6 tũkinyie mũhari wa 12. Maraki 3 mũhari wa 6 nginya mũhari wa 12.
nĩ ngũthoma nĩ gũkorwo niĩ ndigarũrũkaga, na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũre mũtarĩ mwaninũkio inyuĩ ariũ a Jakubu. Kuma o matukũ ma maithe maitũ manyu-rĩ, mũtũire o mũgarũrũkaga, mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, njokererani na niĩ nĩ ngũmũcokerera. No inyuĩ mũragia atĩrĩ, tũgũgũcokerera atĩa? Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake? No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga, ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo. Mũrĩ ageke, mũkagwotwo nĩ kĩrumi, tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ, inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio, na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka. Muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre ciana ngindo, nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu. Na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nacio ndũrĩrĩ ciothe ikamũtuaga akenu, nĩ ũndũ mũrĩ a bũrũri ũrĩa ũkenagĩrwo makĩria. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Tũkũrũgama na igũrũ tũigua ũhoro mwega ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Mariko mũrango wa 6 mũbari wa 30 nginya wa 34. Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Mariko mũrango wa 6 mũbari wa 30 nginya wa 34. Na watũmwo magĩcoka kũngana kwĩ Jesũ na makĩmwĩra maũndũ mothe o marĩa mekĩte na marĩa marutĩte andũ. Nake akĩmera atĩrĩ, ũkani inyuĩ iki kũrĩa gũtarĩ andũ, mũkahurũke hanini, tondũ andũ nĩ aingĩ mokaga magĩthiaga, nao makaga hingo ona ya kũrĩa irio. Magĩgĩthiĩ na marikabu kũndũ gũtarĩ andũ o iki, na andũ makĩmona magĩthiĩ, na aingĩ makĩmamenya magĩtwarana kuo na magũrũ mahunyũkĩte moimĩte matũũra mothe makĩmahĩta. Nake akiuma marikabu akĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ agĩkĩiguĩra tha, tondũ matiarĩ ta mbũri ciagĩte mũrĩithi. Agĩĩta kũmaruta mohoro maingĩ. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩo gĩa gũtwara andũ arĩa marĩ karatathi namba 103, arĩa mena mabuku ma mahoya 103. Rekei ithuothe twĩtũranie na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cioneka na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo,
mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene, acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na twana twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatiĩ ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩrĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya, arĩa mekũhota gũturia maru maturie, kana gũikara thĩ. Tũkũhoya na litania, toguo yandĩkĩtwo gĩcigo kĩu gĩa 16. Abishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na arĩa makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ririda Evans atũhoere ihoya rĩa bũrũri, nake mũtungatĩri Mercy atũhoere ihoya rĩa mabataro ma thĩ yothe. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, rathima na ũtongorie abishofu aitũ, atungatĩri, aruti othe a wĩra wa kanitha na andũ aku othe arĩa makwĩhokete. He ũũgĩ akibishopu witũ Dr. Ole Sapit na mũbishofu wa diocese ya Thika Professor Julius, nĩgetha matũtongoragie na ũrũmwe wa Roho waku mũtheru. Tũma atĩ arĩa othe moimbaraga rĩtwa rĩaku itheru makĩrĩrĩrie kũheana ngumo yaku na ũndũ wa gũtungata andũ arĩa angĩ, kwendaga thũ ciao, ningĩ marutithanagie wĩra hamwe nĩ ũndũ wa gũtheremia ũthamaki waku gũkũ ona kũndũ kũngĩ. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũhoere bũrũri witũ, ithe witũ wa tha nyingĩ, gitĩra na ũtongorie president witũ Dr. William Ruto, mũnyinyi wake na arĩa othe mahetwo wathani nĩwe, nĩgetha mahũthagĩre hinya ũrĩa ũmahete nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ, wendani na ũrũmwe. Tũmaga atĩ atongoria aitũ matongoragie matarĩ na guoya kana kwendereria mũndũ, nĩgetha kĩhoto gĩthererage ta rũĩ rũtahũaga, naguo ũthingu ta gĩthima kĩa maĩ matathiraga. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Tũkũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoere mabataro ma thĩ yothe. Hawa mũtwendi Mũrungu Jesu Kristo akũrire akĩnenehaha, kĩũhĩgaga kĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, o ta rwarĩire ũhoro mwega kũrĩ arĩa athĩni. Ithuĩ nĩ twakũrehera arĩa othe mathĩnĩkĩte. Tũririkanaga our vice chairman arĩa matigĩtwo nĩ mũrũ wa nyina,
ona mwarĩ wa ithe witũ Virginia ũrĩa mwathani ũretire mũthuri wake kũu igũrũ, tĩkĩra kũmahoreria, kũmahe hinya mavinda maya mena maithori no monekanĩre. Ona kwĩna andũ mena ng'aragu, ũkĩa, mĩrimũ, ona arĩa othe hainyĩrĩrie na mahũthĩrio ũru, thamaki waku nĩ ũke na wendo waku ũhinge, na andũ wa gũtũma moikarĩre yao ĩgarũrũke na yagĩrĩre, na ithuĩ taguo ũtwarahũre tũkĩre kũhunjĩria ũhoro mwega, nĩgetha andũ othe na arata akendi mahonokio. We Ngai na ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Nĩtũgũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyia, na tũkwenda kuoya mweke ũyũ tũikarĩte thĩ nĩ tondũ wa maũndũ merĩ kana matatũ tũkwenda kũgweta, na mamwe maingĩ me hau bulletin-inĩ citũ. Kũrĩ na maũndũ maigana ũna tũngĩenda kũgweta. Ũndũ wa mbere, twĩna service tũgakorwo na mũthenya wa Kiumia, service ya kũrehe mabataro maitũ mothe ma mahoya kũrĩ Mwathani. Ũrĩa tũgwĩka twakinya mũthenya ũcio, atĩ tũkandĩka mabataro maitũ ma mahoya na tũmekĩre thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩikara thĩinĩ wa altar ĩno. Mabataro mau tũikaraga tũkĩmahoyagĩra o ũrĩa Mwathani arĩtũteithagia o tũthiĩte, nĩgetha mũico wa mwaka maũndũ marĩa twerĩte Mwathani nĩ tũkameka, kana twĩre Mwathani nĩ emekĩte, na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wamo. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Gift Sunday, na tũkũruta iheo citũ iria Mwathani atũhete, tũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gift icio, o ta ũrĩa kahinda gakinya tũkuga. Tũrĩ hau no tũkwenda kuga mũndũ wĩharĩrie nĩ tondũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 no oe mbahaca ĩkorwo ndarĩ nayo, na angĩkorwo ũkwenda kũruta kũgerera M-Pesa no ũhũthĩre namba ĩno ĩrĩ rũthingo-inĩ ĩrĩ paybill, na wandĩke tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ igũkinya thĩinĩ wa akaunti ya kanitha. Tũrĩ hau tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ wa wĩheani wanyu na wĩrutĩri wanyu thĩinĩ wa indo cianyu, ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mwĩkaga ma ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Tũhoya atĩ Mwathani athiĩ na mbere na kũmũmenyera na kũmwĩka wega. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ mũrũ wa ithe witũ Duncan, vice chairman witũ, Mwathani nĩ ahurũkĩtie mũrũ wa nyina wĩtagwo Kamau, na nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ nĩ tũgũcemania kuo thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya kwa vice chairman witũ, no haha hakuhĩ na mũthigiti warũga nyũmba ĩmwe hau ĩyo ĩngĩ, na tũgwĩtwo tũthiĩ kuo nĩgetha tũgĩe na mahoya kuo hamwe nao thaa 10 cia ũmũthĩ. Mũrũ wa ithe witũ Kamau akahurũkio mũthenya wa Wednesday kũndũ gwĩtagwo kĩa Wambogo kũrĩa Kangema, na tũkũũrio tũkanyitanĩra na bamĩrĩ ĩno o ũrĩa Mwathani angĩtũteithia. Tũrĩ o hau nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe ũkaga service ĩno itũ ya Gĩkũyũ wĩtagwo Virginia, mũthuri wake nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na athiaga mahoya kũrĩa gwĩtagwo Ephesus. Koguo Mwathani amũririkane na atũririkanie tũgĩthiĩ kũmũcerera mũthenya wa Tuesday nĩguo tũgathiĩ mahoya kuo thinacara cia hwaĩ-inĩ. Andũ othe a Pleaselwell na ithuothe tũgathiĩ kuo mũthenya wa Tuesday na nĩgetha tũnyitanĩre nao bamĩrĩ ĩyo. Wiki ĩno twĩ na mũtungatĩri maci tũtigũkorwo kuo, twĩna gĩthomo twĩna kĩo gĩa tungatĩri, nĩ tũgũkorwo tũtarĩ wabici kuma Tuesday nginya Friday. Koguo mũngĩbatara nĩ kaũndũ wabici no mũtũhũrĩre thimũ kana mũke wabici mwaranĩrie na secretary. Ũhoro wa service ĩno tũkugĩte ũhoro wa ya Sunday ya Daring God, kana kwĩra Ngai maũndũ marĩa tũkwenda kũmũhe ma mwaka ma mahoya. Mũthenya wa Thursday, wa kana na Friday nĩ tũgakorwo na mahoya na trainings kana gĩthomo gĩa kwĩra andũ wega nĩkĩ tũreka kana nĩ atĩa service ĩno ĩrauga atĩa kana ĩkagwo atĩa, na tondũ nditũrĩtio ciũria nĩ andũ na thimũ na njĩra iria ingĩ ciothe. Kũrĩ maroririe kĩũria kĩmwe ingĩhota kuga haha atĩ service ĩno ya Daring God kana ya kwĩra Ngai maũndũ marĩa tũkwenda kũmwĩra, mũndũ nĩ okaga na kĩndũ agĩũka gwĩkĩrwo service ĩyo. Answer nĩ atĩ mũndũ nĩ okaga nakĩo angĩkorwo ena kĩo, na to nginya oke nakĩo, no agĩkorwo Mwathani agũtĩkĩrĩtie na agakũhotithia no ũhote gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo sacrifice, nĩ tondũ wa kũũrio nĩ andũ tũkaheana mbahaca icio na nĩgetha iheo icio andũ macirute
oguo kwagireire. Twakinya hau ni tukwenda kurugama turie andu aria mari ageni mokite service ino ria mbere marugame. Mundu ukite guku na ria korona ithui arugame. Thank you. Na John ndukurugama no ndirakuona. Aya. Rugama John turakeriti na no aja ni guka. Aya. Muikare uguo murugamite uguo tukuoya namba cianyu na maundu maria mange mamwigie agikorwo muri guku thika gucera kana ni guka mukite guikara guku please mutue kanitha wanyu na agikorwo ni muguthie kuria mungiko muthomaga nitugucoka kumuria ati mutware ngeithi citu kuria muthomaga tumahurire ni ruhi na muikare oguo kuri katathi mukunengerwo kana kindu mukunengerwo ni Esther na akonda ni akumwira na ni njue na kindu kiu ngumwirite amunengere we are pray tumahurire ni ruhi ringi andu aria mehari ndo icunji cia 10 tuke nigetha tongolio na mahoya ni mutungatiri masi tithes Thanksgiving not iria cia gift cio tukuruta baadaye tithes Tiga wanja ragerio kanchera gatere mode meke kaga negonyone wega ningolo ya maundo modewe wengai Mwathani no turuagirira mahinda me mothe na nikio Mwathani utubeaga indo cia kuhuthira ona cia gukurutira ndungata ciaku cioka thiini wa mathambahu na nigetha Mwathani kurutire gacunje ge 10 ona ngatho Jesu mwega tikira kumaririkana thiini wa ritwa ria Jesu amwe ni mena biashara amwe Mwathani marutaga maobici mao ithe witu etekera kumaririkana in a special way amukira ici na ngatho Mwathani kiruta wira waku ikoro cia muritwo niwe na ngekorwa kwiboya marugamitie mwaka uyu wa 2023 etekera kumabingeria ni tondu ni utuiguaga kimarathime no meke wega thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Amen. God bless all of you. Ninjega wotire kega inge haya nchage tonduwe eani kwa indosio ninjega amekyo roho yako iyurete hinya kahinda gaka tukwenda gwita ithuothe aria twina bahasha citu cia gift Sunday nigetha tuke nigetha tuhoe hamwe twarikia uguo mwali withe witu ucio wina kana karacokerio ngatho eharirie azoso mere muthani we guku anda kuona na Joyce you be preparing yourself for gucokio gia thiini all the way wengahi wekaga malegania uyurete hina nikyo roho yako bahasha tuguciikira
kiondo kiria kiri hala na leader witu twarikia guciikira tugucoka tuturie maru haha bahasha cia gift Sunday. Please put the envelopes in the leader's basket na nigetha tucoke tuturie maru haha. Praise and worship. Yamarundo modewe wengai wekaga magagania uyulete ina anekyo ngoro yakwa gekeno nekome yande nawe imondo ereri nekome yande nawe imondo ereri nitwagukumia muthamaki wa rithi ni undu wa ndungata ici ciaku ni undu wa kuimenyithia ni wega gugucokagiria ngatho na gukuheaga iheo inyibite mbere yaku mwathani igikwira ni wega tikira kumaririkana ina special way thiini wa family ciao ona thiini wa mawira maria marutaga Jesu muru wa Ngai witikire kurathima wira wa moko mao riu mwathani ici ni tugwenda kuitheria ikiruta wira waku ikorwo ciamukiritwe niwe coke mwathani umarathimage no mahingagirie mabataro mao thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Amen. Joyce and Mary, naomba tuje hapa mbele. Tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa ndungata ici cia Ngai Joyce Wanjiru na Mary Muthoni. Andu aya ni mokite wabici na tukaraniria nao na ni makwenda gucokio thiini wa giathi kia mwathani rekei tuhoe. Twagucokeria ngatho ni tondu wa Mary na Joyce na tondu wa mwathani kumatuma thiini wa ngoro ciao methuthurie na mone ati oni magirwo korwo magikorwo mari part ya kurianagira irio cia hwaini na andu aria angi thiini wa ngwataniro theru. Riu tukwenda kumanengera na moko-ini maku na nigetha umaharirie na tondu wa utungata wao ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Riu andu aya tukwenda kumoria ciuria ni mwihariirie gukorwo mugithie na mithiire iria yagiriire ni undu wa giathi kia mwathani? Ni twihariirie. Ngira nake atwire kana ni hariirie. Ndihariirie. Aya, mundu uria uthiaga thiini wa giathi kia mwathani ni gwithuthuria thuthuragia na akamenya kana mithiire yake ni miega na kana ni ari ngwataniro na mwathani. Ni withuthurĩtie na ukona uguo niguo tarie? Ndithuthurätie. Ni witikirite kuhuthira iheo iria winacio thiini wa kanitha wa mwathani utari gucoka na thutha kahinda karia gothe ugutura utungata thiini wa kanitha wa mwathani? Ni ngurutira Ngai wira. Aya, my sister. Ndihariirie kumutungata mwathani. Aya, tuturie maru. Before tuhoete communicants andu aria mari agethi kia mwathani rugamai aria me kanitha-ini uyu ni mugwitikira tucokie andu a thiini wa giathi kia mwathani na mutikianire andu a Ngai na abui mutikianire? Great. Guoko Joyce Wanjiru tondu wa uria mwathani etikirite nawe ugetikira no gethuthuria no kona wagire gucoka thiini wa giathi kia mwathani tondu wa kuheo rutha ni bishop wa diocese ino ya ACK Diocese of Thika, the Right Reverend Professor Julius Wanyoike
ye mutungatiri John Thirima wa Kibisho ndakwamukira thiini wa ngwataniro theru thiini wa ritwa ria Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mary Muthoni uria umbũrĩte na kanua gaku atĩ nĩ ũkwenda kwamũkĩrwo thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani, na tondũ wa ũrĩa niĩ hetwo rũtha nĩ mũbishofu wa diocese ĩno itũ ya Thĩka, the right Reverend Professor Julius Wanyoike, niĩ mũtungatĩri John nĩ ndakwamũkĩra ũtuĩke kũna o ta ũrĩa watarie mbere mwamũkĩri kũna wa gĩathĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu Mwathani arotũra mũgitĩire na mwĩke wega, arotũra atwaranĩte na inyuĩ, arotũma mũcemanagie na wega wake hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũramũtungata, arotwaranaga na inyuĩ rĩrĩa mũgũthiĩ ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ kũrĩa guothe mũrĩkoragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Let us appreciate the Lord. Tũhũrĩre Ngai makobi nĩ tondũ wao no mũke gĩathĩ-inĩ mũrĩ a mbere twambĩrĩria kinya kahinda kau ikarai thĩ. Rĩu nĩ inyuĩ andũ a Ngai ũkai. I'll give this to our brother Evans to conduct together ateithĩrĩirio nĩ mũrũ ithe witũ James tondũ wa churching ya mwana ũyũ. Evans, you may go ahead. Aria mwena mafuku maitu ma mahoya katathi ka namba 224 mutaratara wa igongona ria gucokia ngatho. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tukite mbere ya Ngai tunyitanĩire na family ya Mr. and Mrs. Kang'eri magicokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmarathima na kĩheo kĩa mwana, ningĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra nyina wa mwana hĩndĩ ya ũgwati wa kuohoka. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe tuigane wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ningĩ tuigane wega tondũ wa ũrĩa ũtũkenagia na ũndũ wa gũtũma tũtuĩke aciari na areri a ciana, ona gĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ moritũ maguo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa kana gaka Tilona karĩa ũheanĩte na ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ kũrĩ aciari aya arĩa mokĩte na ngatho mbere yaku. Tũma ngatho citũ na ũgoci wa ngoro citũ cikinye o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Twakwĩnyihĩria na tũiga wĩ mũtheru na nowe wiki wagĩrĩire, we Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Kanitha twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ tũthome ciugo cia thaburi tũgĩcokanagĩria. Tondũ wa ũrĩa Jehova Ngai witũ arĩ mwega mũno, nĩ tũmũgathe hĩndĩ ciothe na thaburi. Cokeriai Ngai ngatho tondũ nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Arĩa othe etigĩrĩ Jehova nĩ moige, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa makaga marutaga o wĩra wa tũhũ. Tiga Jehova amenyereire itũũra, nĩ tũhũ gũkagĩra kĩroko tene, ũkarĩaga o irio cia mĩnoga. Arĩa endete amaheaga ũguo metoro. Ciana-rĩ, nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciaro ma nda nĩ ngerenwa kuma kwĩ Mwathani. Ta mĩguĩ guoko kwa njamba, ũguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũrĩte ta ũguo, cio matigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen.
reke tuthi na mbere na kuhoya. Mutumia akirumwo ni aiguaga kieha ni undu hingo yake ni nginyu, no ri arikia guciara kana ndacokaga kuririkana ruo ni uria egukena ni undu ni kuri mundu waciarwo guku thi. Ngai mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, twagucokeria ngatho ni undu wa na ni tukugoca ritwa riaku riamure ni undu wa kurathima ndungata ici ciaku na kiheo kia mwana Tilona. Tukwira ni wega ni undu wa kuhonokia nyina wa Lona kuma ugwati-ini wa kuhoka na ukamuhe mwana uyu wa bata uu, no kirathime Lona uyu mwathani na utoranage nake mukurire-ini wake wothe, ukimugitagira kuma kwi mitino ya mithemba yothe. Tuma mwana uyu akure na njira ya gugwitigira we Ngai na gukwenda, na ati agatuika mundu wa bata na wa gukehokerwo maundu manene. Ningi twahoya ati mukurire-ini wake atuike wa gwithema ndundu ciothe itari njega, na ati acerage na arata ega matari ya kumuhitithia. Itikira gutuhe maundu maya mwathani ni undu wa ugoci wa Jesu Kristo mwathani witu. Hotithia aciari a mwana gukumureraga na njira cia ukristiano nigetha akurage kimwiri na ari na ugi, akindikaga niwe Ngai ona andu ni undu wa ugoci wa uria woigire atiri, rekei ciana ciuke kuri nie, tigai gucikania, ni gukorwo uthamaki wa Ngai ni wa aria matari tacio. Twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Kendo kenge kega ya gukurehera amukira igongona ria ngoro yakwa. Tugucokeria ngatho mwathani ni undu wa iheo ici ciheanwo ni ndungata ciaku, na gucokeria ngatho mwathani ni undu wa kirathimo kia mwana. Igongona riri maruta mwathani riwetikirika niwe, na Ngai mwega riro aragiriria Lona agikura, Ngai mwega mumenyagire no mekage wega. Marathime na mongerere ingi nyingi mwathani mwana cia gutungata wira waku thini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Niye mwana wakuendete makwa tusimame praise and worship. Muhujia witu muthenya wa umuthi ni muraithe witu Evans mwathani akinya kahinda kau akuhuthire my brother na witikire kuhuthirwo niwe uria kwenda gukuhuthira. Tusimame wote na nigetha tuithie thiini wa kugoca Ngai twatongorio ni muraithe witu na timu yake, and the Lord shall bless us. Bwana asifiwe. Piga makofi nigetha tugoce Ngai. Studio Ken. Coca-Cola.
mangegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Andũ ndĩagio nakĩ nĩrirĩrie gũgũtũkia hanane nĩmawĩko maku we Ngai nĩmangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania andũ ndĩagio nakĩ nĩrirĩria gũgũtũkia hanane we wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu niĩ njũmĩirie kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ wĩkaga maũndũ mega tondũ nĩnyendete ingĩkwĩhio ũkanjoera na ũkariganĩrwo merirĩria gũgũtũkia hanane ĩwe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu niĩ njũmĩirie kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. we mwathani nĩwe twetereire gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũtũrekagia ndũnogagio nĩ ithuĩ rĩrĩa twakũhĩtĩria mwathani nĩtũcokanagĩrĩria na kũrĩ we Ngai mwega ũgatũrekera tũneana moko-inĩ maku mĩaraho ĩno Ngai ũtũtungatĩre o mũndũ rita rĩake we watũkuĩrĩire we ũtũrĩte ũtwendete na rĩu tuoka harĩ we no ũhũthũ witũ no mũciĩ witũ Ngai ũtũiguĩre tha na ũtwĩke wega ngĩaria kiugo gĩaku mwathani ndahoya gũtherio na gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ũrĩa wothe ngũgweta mwathani ona methugunda ma ngoro yakwa na ciugo iria ikuma kanua-inĩ gakwa mwathani cikorwo ciumanĩte na kũrĩ we nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ ngwenda na tũhũrĩre gĩkundi kĩa ũini rũhĩ nĩ tondũ nĩ matũtongoria wega nĩ ngatho kũrĩ Ngai rĩtwa njĩtagwo Evans Njoroge wa Ndirango nĩ honoketio nĩ Jesũ ndĩramũgoca kinya ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũnginyĩria rĩo ngiumbũraga ũhoro wa wega wake njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na rũtha rwa kũgana kiugo gĩake tĩkĩrĩtio nĩ mũtungatĩri witũ kũhũthĩra pulpit ĩno nashukuru sana mchungaji na tũgũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai tũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩria kana kwĩyoha nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai ũrĩa ũrĩ mbere itũ
twari horo wa gwithagathaga nĩ kwĩharĩrĩria gwĩkĩra akorwo nĩ bara ũrathiĩ no mũhaka wĩkĩre nguo iria ibatarainie, akorwo nĩ thabarĩ ũrathiĩ nginya wĩkĩre maguta kana kĩndũ kĩngĩ gĩkũbatara, akorwo nĩ ngari kana kĩrĩa ũrahũthĩra. Ũguo tũthiĩ na mbere gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa wĩra wa ũtungata ũrĩa Ngai aigĩte mbere itũ. Ũrĩ mweri wa ĩrĩ tũraria tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũramati. Ũramati nĩ njĩra ĩmwe ya gũthiĩ na mbere gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai, na ndagĩka itarĩ nyingĩ mũno nĩ tũkwĩruta maũndũ maigana ũna megiĩ ũramati wa wĩra wa Ngai. Na ũramati ta ũrĩa tũĩ nĩ mũndũ ũhetwo wĩra nĩ mwene guo nĩgetha aũrute, ndaraũruta wĩ wake. Mũramati nĩ mũndũ ũraruta wĩra ithenya-inĩ rĩa mwene wĩra ũcio. Na ta ũrĩa tũĩ ti ithuĩ tweyũmbire, ti ithuĩ twerehire thĩ ĩno, harĩ ũrĩa watũmbire na agĩtũrehe kuo, na ũcio nĩwe tũratungata. Ũramati witũ wothe werekeirie Ngai ũrĩa watũmbire na ũrĩa watũrehire gũkũ thĩ ĩno, na ũrĩa tũkinyĩte kinya ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ arĩ ona wĩra arenda o ũmwe witũ atuĩke wa kũruta. Na ta ũrĩa atũmbire na agĩtũiga thĩ ĩno ĩrĩa ambĩte kũmba mbere na agĩtũhe wĩra wa kũrutaga kuo. Nĩ tũĩ aciari twa mbere Ngai amomba amatwarire mũgũnda wa Edeni na akĩmahe wĩra wa kũrutaga kuo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo ihinda rĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa Thĩka kana kũrĩa mũndũ arutagĩra wĩra nĩyo Edeni itũ. Koguo nĩkuo tũhetwo ũramati wa kũruta, na kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ tũkũruta wĩra ta aramati ega kana tũkũruta wĩra ta andũ matekũmenya ũrĩa mareka? Kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ. Kũmenyerera indo iria Ngai atũhete, kũmenyerera cikaro iria Ngai atũhete, mũgũnda ũyũ Ngai atũhete tũrute wĩra, nĩ tũkũruta wĩra na ũgĩe na maciaro mega, tũkĩmenyerera indo iria itũthiũrũrũkĩirie, tũkĩmenyerera mĩtũrĩre itũ, tondũ ona mĩtũrĩre itũ ti itũ. Mwĩrĩ ũcio wĩnaguo ti waku, na muoyo ũrĩa Ngai akũhete nĩgetha ũrute wĩra wake. Iheo iria Ngai atũhete ti cia gwĩteithia o ithuĩ wenyewe, nĩ cia gũteithia kinya andũ arĩa angĩ, na makĩria mũno cia kũrehe ũgooci kũrĩ Ngai tũkĩruta wĩra wa nyũmba yake. Mathaa maitũ ona mo nĩ ma Mwathani. Ngai akũringaringa rũcinĩ wokĩra ũkamenya hena wĩra wake, wĩra Mwathani arenda ũkarute mũthenya ũcio, na wĩyũrie ningeyũria nayo ũkeyũria ũmũthĩ Ngai ekwenda njĩke atĩa. Na nĩ tũrerwo tũikare ta andũ ũgĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, tondũ matukũ marĩa tũrĩ nĩ matukũ ma ũgwati. Koguo mathaa maitũ tũmamenyerere wega mũno, tũmahũthĩre ta andũ ũgĩ na ti ta andũ matekũmenya ũrĩa mareka. Na Ngai atũrute ona gũtara matukũ maitũ rĩrĩa marĩa tũgũtũra thĩ ĩno, tondũ no tũtũre mĩaka mĩingĩ na hihi twarora thutha kana twarora maciaro ma mĩaka ĩyo tũtũrĩte hihi tũmage. Nĩ wega ũkamenya o rĩrĩa Ngai agũkĩria kahinda karĩa Ngai akũhe, agũteithie kwĩrutanĩria, andeithie kwĩrutanĩria nĩgetha mũthenya ũcio ũgĩtuka ngakorwo njĩkĩte ũndũ wa kũgocithia rĩtwa rĩake. Na ũguo nĩguo mwandĩki wa Thaburi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 90 kamũhari ga 12 eraga Mwathani, Ngai ndeithia gũtara matukũ makwa, menye ti maingĩ na ndĩmahũthĩre ũrĩa magĩrĩire. Ningĩ Ngai nĩ atũhete iheo nyingĩ mũno, o mũndũ ena kĩheo gĩake. Kũrĩ andũ Ngai ahete iheo cia gũtungata andũ arĩa angĩ, ona no mage kuoneka gĩtungata andũ na kũndũ kwĩhithĩte, mageka maũndũ mamagegania, magatũma ngoro nyingĩ icanjamũke, ngoro nyingĩ igĩe hinya, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai amahete. Kũrĩ angĩ Ngai atũhete wĩra kũndũ hihi tũroneka, ũguo ndũgamĩte haha, kana ũguo timu ĩno ĩgũtũinũithagia, kana ta ũrĩa timu ĩrĩa harĩa mbere maroneka magĩtungata. Tũhetwo wĩra kũndũ ngũrani nĩ tondũ wega wa Ngai ũrĩa ũtũkinyĩirie tũtiganaine ithuothe, o mũndũ harĩ wega wa Ngai kĩwago kĩrĩa ahetwo.
Kiuria nĩ rĩrĩ, harĩa Ngai akũigĩte rĩ, harĩa Ngai akũhete wĩra rĩ, hau nĩ ũraruta wĩra waku wĩrutanĩirie mũno, nĩ ũrerutanĩria ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ũramati waku woneke, ũramati waku ũrehe ũgoci kũrĩ Mwathani. Ngai no athiĩte na mbere na agatũrathima na njĩra ingĩ nyingĩ, agatũhe indo cia gwĩteithia na cia gũtungata wĩra wake, agatũhe mbeca, agatũhe mĩgũnda, agatũhe indo ingĩ hihi tũngĩhuta ũguo, na ciothe ciumĩte guoko-inĩ gwake, tondũ ti ithuĩ tweyũmbire na ti ithuĩ twaciũmbire, we nĩwe ũtũmbĩte tũrĩ ithuothe tũrĩ ake, ithuĩ na indo citũ ciothe tũrĩ aũ, tũrĩ a Mwathani. Onacio nĩ arenda tũmũtungate nacio na njĩra ĩgwete, na njĩra ĩrũgamĩte, na njĩra ĩngĩhota gũtarĩrĩka. Na nĩ wega ndĩyũrie na wĩyũrie kana nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere mũrango wa 6 kuma mũhari wa 17 nginya 19, Paulo akĩandĩkĩra Timotheo nĩ amũgweteire ũhoro wa andũ arĩa marathimĩtwo na indo nyingĩ hĩndĩ ĩyo, na akĩmaringĩrĩria mũno atĩ matikende gwĩcara kana gwĩtĩĩa nĩ ũndũ indo iria marĩ nacio, nĩ tondũ indo ici tũgĩciona no ciũke ũmũthĩ na ithiĩ rũciũ, kana tuoneke tũtarĩ ũmũthĩ Ngai atũhe rũciũ, na itimenyagĩrwo igũikara kahinda kaigana atĩa. No rĩrĩa twĩ nacio rĩ, reke tũtuĩke a gũtungata Ngai na njĩra ĩgwete, tũkaheanaga twĩrutĩire, tũgekaga maũndũ mega ma gũtongia wĩra wa Ngai na gũtongia andũ arĩa angĩ, na tũkoragwo tũrĩ tayari hingo ciothe kũgayana na andũ arĩa angĩ. Na ũhoro wa indo icio no gwetetwo thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki mũrango wa 3 kuma kamũhari ga 6 nginya 12 nĩho tũthomire. Mũnabii ũyũ wetagwo Malaki akĩandĩka ũhoro ũyũ, aragĩria andũ a Isiraeli gĩtiribũ maremeire Ngai mũno, na nĩtũĩ rĩrĩ nĩ ibuku rĩkorwo rĩa mũico thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, na kuma hĩndĩ ĩyo amera nĩ marekereirie kana magĩte kũrũmĩrĩra njĩra cia Mwathani. Gwaikarire mĩaka ĩngĩ 400 ũhoro wa Jesũ ũtanoka kumĩra ũrĩa wandĩkĩtwo kuma ibuku-inĩ rĩa Mathayo gũthiĩ na mbere. Na haha mũnabii nĩaririkanagia andũ acio ũhoro wa ũrĩa moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai, na akamaririkania Ngai ũyũ mũtiganĩirie rĩ, we ndarĩ hĩndĩ acenjagia, inyuĩ mũracenjia nĩkĩ? No mũthĩ nĩthuĩ tũraririkanio atĩrĩrĩ, atĩ Ngai tũtungataga rĩ, ndarĩ hĩndĩ acenjagia. Kwahoteka hihi niĩ nĩ ndigĩte kũrũmĩrĩra njĩra cia, kwahoteka hihi wĩtĩkio ũrĩa ndarĩ naguo ngĩambĩrĩria ndahonokio nĩ Jesũ, nĩ ndaumire thĩinĩ waguo ngĩambĩrĩria gwĩka maũndũ makwa. Nĩ ngĩenda wĩyũrie, ona niĩ ngĩyũria mũthenya wa ũmũthĩ, hihi kwahoteka nĩ nyumĩte njĩra-inĩ cia Mwathani na njĩra o yothe? Andũ acio hĩndĩ ĩyo mararirikanio atĩ nĩ matũire mũhari wa 7 kuma o matukũ ma maithe manyu rĩ, mũtũire o mũgarũrũkaga mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo, na gagaitarangĩria maũndũ maigana ona hau, na andũ makoria ciũria atĩ nĩ atĩa hihi matiganĩirie Mwathani. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩrĩ, njokererani na niĩ nĩngũmũcokerera. No inyuĩ mũragia atĩrĩ, tũgũgũcokerera atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twĩyũrie tũgũcokerera Mwathani atĩa? Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake, hau nĩ mũhari wa 8. Mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ eyũrie handũ hake, hihi ndahota hihi gũkorwo nĩ ngeretie gũtunya Ngai indo ciake? No tũmenye Ngai no ahatũmbire na nĩ atũĩ ithuothe, atũĩ ũrĩa tugaga na Gĩthũngũ inside out, kuma na thĩinĩ nginya na igũrũ nĩ atũĩ, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũmwĩra ũrĩa gũtarĩ. Nĩ mathaa maitũ tũhũthagĩra tũtekũririkana atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na ngwatanĩro na Mwathani. Iheo citũ iria Ngai atũhete rĩ, nĩ tũracihũthĩra thĩinĩ wa nyũmba yake ta ũrĩa kwagĩrĩire, kana hihi tũcihũthagĩra o handũ harĩa hihi igũtũrehera kanyamũ? Indo iria Ngai atũhete rĩ, nacio rĩ, nĩ tũcokagĩria Mwathani kĩrĩa gĩake, tondũ nĩ aratũririkania
ati gicunje gia 10 na iheo icio ingi cigio kuheao mwathani ati nitumutunyite tondu kamwari kau ga kanana ugithii na mbere koiga atiriri ni mihothi ya gicunje gia 10 mundunyaga ona indo iria ndutagirwo uguo niguo eraga ciana cia Isiraeli hindi iyo muthenya wa umuthiri wa mundu uyu kana ni atunyite mwathani kiria agigukorwo akineana na nituĩ wega muno Ngai ndarenda indo ciothe 90 kuma harĩ 100 nĩ citũ arenda gĩcunjĩ gĩa 10 kuma kĩ harĩ iria tũhete nĩgetha nyũmba yake kana thitoo cia mwathani ikorwo cihũrĩte hingo ciothe ndũkende mũthenya wa ũmũthĩ gwĩtwo mũndũ ũgũtunya mwathani tondũ gũtingĩhoteka no nakorwo nĩ iheo ici ingĩ tũgũkorwo tũkĩruta rĩ Ngai arotũteithia twĩrute twĩna ngoro theru twĩrute twĩrutanĩirie twĩheane biũ nĩgetha wĩra wa mwathani ũtuĩke wa kũrũgama na tũririkane atĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũramũrutĩra wĩra wake gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtũnyihĩria kana age gũtũrathima turutĩte indo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire tũmũhete indo ciake kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ tũgĩaga gĩa gũtũteithia atĩ nĩrutĩire mwathani atĩ ũtuĩke ũrathĩnĩka tondũ nĩwaheanire kwa Ngai ndangĩtĩkĩra gwĩkare ũguo na nĩatũrĩte kũndũ kũingĩ atĩ tũreke indo iria cia goro mũno tũcige makũmbũ-inĩ make our treasures jiuguo na gĩthũngũ tũcige makũmbũ-inĩ ma mwathani icio atũhete rĩ na nĩarabatara tũmũnengere gĩcunjĩ gĩake reke cikarage makũmbĩ-inĩ make no ti mĩhuko-inĩ itũ na agatwĩra atĩ tũheanage tondũ rĩrĩa twaheana na ithuĩ nĩguo tũrĩheagwo na tũtirĩheagwo ũrĩa twaheana tũrĩheagwo icio twaheana tũkongererwo ingĩ nyingĩ gakindakindĩrwo kinya igaitĩkĩrĩra ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ twatuĩka akũramata wĩra wa mwathani na kĩrĩa arenda tũmũramate nakĩo ithuĩ na ithuĩ tũikarĩte haha tũrĩkoragwo tũrĩongagĩrĩrwo ingĩ nyingĩ ikindĩrĩtwo gũkĩra makĩria iria tũheanĩte na tũkarinĩrwo memenyi tũgaikaraga tũkĩoparĩtaga na njuge nĩ ikonomĩ ya mwathani tondũ maũndũ nĩ maingĩ gũkũ thĩ ĩno andũ me maũndũ maingĩ mageragia kwĩĩkĩra no ndũkende kuoperate kana gũikara mũbango-inĩ wa maũndũ marĩa maroneka na maitho kũngĩhoteka rĩ nĩ ihoya rĩakwa o mũndũ witũ tũmenye ũrĩa tũrĩnyitanaga na Ngai ũrĩa tũrĩiguaga kuma kũrĩ we atĩ maũndũ maitũ moimage guoko-inĩ gwake no ti moimage moko-inĩ ma andũ kana hihi kuma kũrĩ kĩoyo gitũ no kwĩrutanĩria nĩ kwaho no mũhaka twĩrutanĩrie no tũkenda kĩoyo gitũ kĩrathimagwo nĩ mwathani ũguo nĩguo gĩkoragwo ũrĩ ũndũ wa mũnyaka mũno na Ngai atũteithie gwĩka ũguo atĩ na rĩrĩa hihi kũroneka kũmagarĩte tũrĩa kũmagarĩte rĩu tũkamenyaga ithuĩ twĩna mwathani na tondũ tũrutĩte wĩra wake nĩ tũheanĩte icunjĩ citũ nĩ tũheanĩte mĩhothi itũ nĩ tũheanĩte mathaa maitũ nĩ tũheanĩte iheo citũ Ngai nĩ tũririkanaga na tũkagĩa na ũmĩrĩru na wĩtĩkio tũkaga guoya rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twaigua kiugo kĩa Ngai na twamwathĩkĩra rĩ tũkũhana mũtumia ũrĩa wakorirwo nĩ mũnabii Elija atĩ ona atarĩ na kĩndũ tiga tũmaguta na kamũtu kanini hĩndĩ ĩyo arutaga kana aramataga atungataga ndungata ya mwathani ũramati wake hĩndĩ ĩyo watũmire atĩ maguta marĩa ahũthagĩra na harĩa atahagia mũtu ndwathirire kinya hĩndĩ ĩrĩa mbura yoirire hihi kana ũkuoneka kũritũhĩte ũguo kũritũhĩte mbembe kĩmera gĩtinoka tũrecirĩtie twarũthĩrĩria indo no kũhaica irahaica thĩinĩ wa bũrũri twathikĩrĩria kinya mabũrũri ma nanja tũkerwo hĩhĩ ona ũrĩa mũcenjanagia ciringi na ndora rĩ ndĩikaire wega wabatara ciringi nyingaingĩ nĩgetha ũheo ndora ĩmwe koguo indo iria tũrehaga kuma na nja ya bũrũri igũthiĩ na mbere ikĩongererekaga twathikĩrĩria tũrerwo maĩ nĩ tũkũrĩha mbeca nyingaingĩ athikangĩria mwena ũcio ũngĩ ona magoti marĩa tũrutaga rĩ rĩu tũrĩrutaga kinya marĩa hihi tũtarakinyagĩrwo mbere tũkagĩa na guoya no twaikara he mwathani ndigithũ ĩrĩa twĩnayo harĩa tũtahagia ũteithio witũ tumenye twĩna mwathani tũkĩramata wĩra wake gũtirĩ hĩndĩ tũgathirĩrĩkĩrwo Bwana Yesu asifiwe gũtirĩ hĩndĩ twatuĩka atĩ nĩreka atĩa atĩ nĩ kang'ara nĩ tondũ Ngai twathĩkĩra kiugo gĩake nake nĩ ekũhingia ũrĩa eranĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na agatwĩra thĩinĩ wa mũhari
wa ikũmi atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio, na mũndũrie ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ngai aratũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũmũgerie na ũndũ ũcio tũrĩa tũmũheaga mahoya mangĩ-rĩ, tũmũgerie no wathanĩte, tũmwathĩkĩre toguo ndungata yake mũtumia ũcio wa ndigwa athĩkĩire kiugo kĩa ndungata ya Ngai Elijah. Tũmũgerie na njĩra ĩyo tuone ũrĩa gũtwĩka. Gĩthũngũ kiugaga test me in this. Rĩu ndikana wewe wĩna ũmĩrĩru wa kũgeria Ngai. Wani hakwa ndĩna ũmĩrĩru, ndĩna ũcamba ũcio atĩ no ngerie Ngai ndĩmwĩre Mwathani ũũ nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte, no ũũ nĩguo ndeka. Ugĩte nĩ ũkũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ũnjikũrũkĩrie irathimo nyingĩ kinya ciage gwa kũiganĩra. Ũguo nĩguo ndahoya wĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai arotũteithia tũkĩramata wĩra wake, ũramati witũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra, ũtuĩke mũrũgamu, na tũririkane atĩ tũkĩruta wĩra ũyũ ona tũgĩtegĩrĩra iheo cia Mwathani kana kũrathimwo nĩ we rĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ ĩno, harĩ kĩheo twetereire mũciĩ ũcio wa igũrũ. Tũririkane tũtiraruta wĩra ũyũ wĩ witũ, tũraruta wĩ wa Mwathani. Ithuĩ no kwĩhokerwo twĩhokeirwo guo, na ĩkorwo nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo, tũmenye atĩ hĩndĩ nĩ ĩgoka tũũrio kĩrĩa ndakwĩhokeire-rĩ wakĩrutĩire wĩra atĩa, wĩra ũrĩa ndakwĩhokeire-rĩ wa ũtungatire atĩa, ũramati waku ũhana atĩa. Tũrĩ a Mwathani nĩwe watũmbire na agĩtũhe wĩra ũcio, na hĩndĩ nĩ ĩroka na tũrikaga tũkĩũragio kana tũraruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, na twaruta ũrĩa kwagĩrĩire twakinyanĩra, tũmenye kĩheo gitũ kana iheo citũ nĩ tũgũciona rĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ ĩno, na hĩndĩ ĩyo yakinya twauma muoyo-inĩ ũyũ twathi muoyo-inĩ ũcio ũngĩ, Ngai no agatũrathima na agatũcokeria iria ciothe twahũthĩrĩte tũrĩ gũkũ, na atũhe indo ingĩ cia goro mũno no tangĩhota kinya gũtarĩria. Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye ũramati witũ tũraũruta nĩ tondũ twombirwo nĩ Mwathani twĩkage ũguo, ti ũndũ wa ũgoci witũ, ti ũndũ wa tuonekage, ti ũndũ atĩ hihi tũtireka ũguo nĩgetha atĩ ũtuĩkage Njoroge kana ũcio ũngĩ ũrĩa twĩrutanagĩria. Aca, ũyũ nĩ wĩra wa Mwathani. O mũndũ harĩa ũrĩ na ũrĩa wĩkaga, Ngai agũteithie na ndeithie nĩgetha twĩrutanĩrie ũramati witũ ũkinyanĩre na tũhote gũkinya gĩthimi kĩa Mwathani nĩgetha akenagio nĩ ithuĩ rĩrĩa tũkũmũtungata thĩ ĩno, tũkĩhũthĩra mathaa maitũ wega, tũkĩhũthĩra iheo citũ wega, tũkĩrehe indo iria Ngai atũhete thĩinĩ wa ũtungata wake. Agocagwo nĩ ũrĩa tũgũkorwo twĩkĩte wega. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, na tũkambararia rĩĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire. Reke tũikarage Mwathani, tũhũthĩre mathaa maitũ na indo citũ na njĩra ya ũũgĩ, na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo, tũkĩramata wĩra waku gũkũ thĩinĩ wa kanitha waku, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa kũrĩa tũrutagĩra mawĩra na kũrĩa tũtũnganaga na andũ arĩa angĩ. Twĩrutanĩrie Mwathani tũramate wĩra waku na njĩra yagĩrĩire nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Twagũtĩĩa Ngai na twagũkumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai mũrathime. Tũhũrĩreni Ngai rũhĩ rwega gũkĩra ũguo. Ona ndungata ya Ngai no tũmĩhũrĩre rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani na ciugo cia Mwathani kũgerera kũrĩ we. Tũgũkira ki tũturĩtie maru kana tũikarĩte thĩ ũrĩa tũkũhotithio, na nĩgetha tũkĩharĩrie nĩ tondũ wa metha ya Mwathani. Tũkire ndagĩka ĩmwe tũigue ũrĩa Mwathani angĩenda gũtũhũthĩra thĩinĩ wa ngoro citũ.
ari na ari thikirire ni ciugo cia omenera cia kuhoraniria muhonokia witu Kristo erite aria othe mamurumagirira mundu wothe angienda kunumira ni eregewe mwene akuage mutharaba wake hingo ciothe anumagirire nundu ri mundu wothe ungienda kuhonokia muoyo wake ni akorwo niguo na uria uragwo ni muoyo wake ni undu wakwa ni akauhonokia ukai kuri nie inyuothe murogetio ni gukua mirigo miritu na ni ngumuhurukia nundu ucio ri inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra njĩra ya Jesũ Kristo kwĩrire nĩ mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia macio maitũ mothe twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania rĩrĩ tũthũkangĩtie ndũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kuiguithia andũ arĩa angĩ ũru nĩtũtire tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩtwerire na mana tũkũhera kũna mehia maitũ tũthĩri na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitĩrwo ya mũrũguo Jesũ ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe owe ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete ũtwara igũrũ kũraihanĩirie na thĩ aromwehereria mehia manyu otorĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha amen. Nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩna ũma tũtegũthangania tũtekũheka ithuĩ ene o tiga kiugo gĩaku nĩtũhũtire tũkanyotera ũthingu waku twahoya ũtũnyonie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu amen. Rekeni tũrũgame na igũrũ ithuothe na nĩgetha tũhoyanĩre na tũgeithanie na ngeithi cia thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Emeciainĩ itũ Kristo arotwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ena kanitha-inĩ Kristo arotwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Meciainĩ itũ Kristo arotwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Na ngoro citũ Kristo arotwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Na kanitha-inĩ Kristo arotwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Tũikare o tũrũngie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ, Kristo e hamwe na ithuĩ, Roho Mũtheru e haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ, tũrĩ andũ ake. Roriani ngoro cianyu na igũrũ nĩtũcokerie Mwathani Ngai witũ ngatho. Ti-itherũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gĩkeno gitũ gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca we ithe witũ wĩ hinya mũno, Ngai mũtũũra muoyo, we ũtũũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi mũgai mũhonokia na mũheani. Kuma kwĩ mũndũ warĩ mũthamathami ũgĩthondekera andũ aku, andũ matuĩtwo ngombo ũkĩmonera mũmatongoria, rũrĩrĩ rwagagĩte ũkĩrũthurĩra mũthamaki, kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi ũgĩtũmĩra anabii, na rĩu matukũ-inĩ maya makũrigĩra tũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna arehe ũthamaki waku, aguũranĩrie wendo waku, agĩkua akĩriũka
na nĩ gũthamakaga gũthondekagĩra andũ aku magĩre wega, na ũndũ wake nĩ ũtitĩrĩrie roho waku mũtheru agatũiyũragĩra na ũtheri na muoyo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma gũcogocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũiyũrĩrĩra nĩ waku, ũrogocagwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akuĩ mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana njĩra ya twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩne arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Oguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho akĩmahe akĩmera, nyuanĩrani gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Tũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ na ũndũ wa thakame yake, nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũiya kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩ na gĩkeno, tũgĩetagĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo, akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩrutĩra rita o rĩmwe rĩarĩ rĩkinyanĩru kũna. We nĩ wetĩkĩrĩre rita rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoria. Tũturie maru na o ta ũrĩa Mwathani witũ kana mũhonokia witũ atũrutire, tũhoe twĩna ũmĩrĩru tũkiugaga: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kuhĩrĩriani mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre. Kristo e muoyo tene na tene. Twĩ muoyo tondũ e muoyo. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũhe thayũ waku. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ka ũrĩe nĩguo kũririkanagia atĩ Kristo akuire nĩ ũndũ waku, na mũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio na wĩna ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ĩkũririkanagia atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Ema
ndagika imwe ya gukira nigetha tuhoe twi hamwe ni tondu wa mwathani gutwitikiria tukorwo metha-ini yake. Ihoya riu riri screen-ini tuhoe twi hamwe. Ihoya ria thutha wa giathi turugamite na iguru. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, twarikia guikara maguru-ini maku, twarithio na kiugo giaku, na twarira metha-ini yaku. Amukira ngatho citu na ugoci ni undu wa gutwamukira nyumba-ini yaku. Tutume riu na uturathime, twaguturira tugatuike aira aku, na ndu wa hinya wa roho waku mutheru. Thiini wa ritwa Jesu Kristo uria urigithathi ria kuriuka kwa aria aku. Amen. Nitugukorwo turugamitwo na iguru uguo, na nigetha thiini wa mutharaba uria tuhetwo wa gutwara mathina maitu, tutware mathina na moritu maitu mothe. Mathina maitu mothe, moritu maitu mothe, maira mothe ma shaitani, nona cio ciirigiriro citu, tuguikara oguo turugamite tuheo rwimbo na nigetha turehe mihothi itu o tora tukuheo rwimbo ni praise and worship.
mwathani tuteithie kweheana miturire-ini itu ona ngoro citu na indo citu ciothe ni tondu wa utungata wa wira waku Ngai. Nitugucokeria ngatho na ni tondu wa gutuhe mweke wa guka nyumba-ini yaku mwathani na gutungata na iheo iria mwathani utuhete. Ngai witu twahoya nigetha wicikire guciamukira na gucitheria icoke gutuika cia gutungata wira uria urigocithagia ritwa riaku. Uthi na mbere na guturathima na gutuhe hinya ona rathimage wira wa moko maitu nigetha tuika nyumba-ini yaku Ngai tukuona kindu tungiuka nakio ni tondu wa utungata waku. Oguo ritwa-ini riaku Jesu mwathani witu, amen. Turugamite uguo ni tukwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira gukiririria na tukuha mwathani thi na mbere na kumurathima hamwe na families cianyu na thiini wa utungata wanyu. Tukwenda kumucokeria ngatho Esther na Gideon ni tondu wa kurugamirira ushers na athuri a kanitha mwamukira irathimo. Praise and worship ona inyu mwamukira irathimo cia Ngai. We love and appreciate all of you. Ashirika othe a St. Monica muigue ati mwi handu haria mwagire ni gukorwo. Rekeri tutamburukie moko maitu ni undu wa kirathimo. Riu moko-ini maku maria mari na uhoti tukwenda kurengerera ndungata ici ciaku. Moko-ini maku maria mahotaga gwika maundu maria mundu atangihota gwika na umenyo wake ni tukwenda kurengera na andu aya. Moko-ini maku matumaga andu aku mathereme tukwenda kurengera na andu aya na mibango ira mari nayo wiki-ini ino. Mari mawira-ini mao ma wonjoria, mari mawira-ini mao ma kwandikwo, mari mawira-ini maria mothe mwathani ungikorwo metete thiini wamo twamarengera na kuri we. Mwathani twakuhoya ati meririe ma ngoro cia andu aya utume mahinge tondu we wi Ngai uheanaga kirathimo. Na riu thayo wa Ngai utangimenyeka uria utarie uraikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete onake muru wake Jesu Kristo mwathani witu. Nakio kirathimo kia Ngai ithe witu mwenye hinya wothe kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kiroikarania na inyuĩ na gituranagie na inyuĩ riu ona hindi ciothe. Thieni na thayo mugatungatire mwathani na mumwende makiria. Tugeni thiini wa ritwa ria Kristo, amen. Iliboro wa kuma Udongorie mwathani